Naftali mudogo wetu John Jogwa Matara ndona message yako mudogo wetu Kiharawasu bukia uraiga Naftali na badi yake marikuo sana mudogo wetu Justus kamotho akaiga Naftali yako muno na nyimbo ciake ugiciona ko no kaiga nikanyuga guceria kuma kuri wita okay baby Esther Kige ukajira muini ucio iguru muno ne wake ne rubaru rwake rwitagwo ati muthuri ni thahabu na ni amenyererwo muno na mudogo wetu John M Wagoi akaiga ucio bugambo ni uria wiragwo Naftali yako juu sana MCA Joe Modia ukaiga thauti nayo nyimbo icio ni cia ndathima muno muria kana ni oinite rwimbo ria rwiragwo ngoina muthenya wa muthi nake mundu gwitwo MC Chairman Gige akaiga Naftali ako chonjo sana thank you muno nindo wa domination you irathi nyambere gusoma uko thini wa studio umuthi ni muthenya wa kana wa aramithi no wite thazi na githungu no na nyuga ni muthenya wena gwire umuthi gutwa tugithie thibitari no muthi turathi thibitari guthoma ki tai guthoma horo wa meciria mirimu ya meciria ni mingi muno andu makoragwo na maundu maingi muno na mothe maimanaga na meciria ati meciria ni mo matuaga mundu eke uri arenda ni gwiciria mundu eciragia njikeo kana ndigekeo warona mundu hihi agika giko ukarigwo eka ati agiko kiu ni kia unyamu mundu athie atemanga athecanga mundu ungieka kiundu ni ahingiire ni akirire ika macio mothe ni mathina turamona mecini itu na ni mutukurora muthenya umwe tuna ndagitari gatere ni rikitio kinya thini wa studio tumunyitio gani ndagitari wi mwega Komo njega githinji horo waku ndagitari wakwa ni mwega na ni gikeno ni guka kwa TV ya Inoro ndara kwenda hindi ya mwina wa boy hindi ya ndagitari tukagita maita maingi twete horo wa mirimo ya hakiri twete guthomithia andu a Kenya ati mirimo ya hakiri ikorogwo ni mirimo oterege na nithondekekaga na ikahona ya ona taraigire riu urekira turariria muthenya wa muthiri gutemba ukurekia raini icio ni kandu riu ngigwa nicio ni take well icio ni ciugo tuhuthagira kio gikuyu na higo twaiga mundu ringi ni atete bao ni kumina tuko tukiuga kaigi mundu ucio ni murwaru ringi murimo wa hakiri tondu maundu maria areka munagia mundu ke mundu ucio narwarete murimo wa hakiri ringi kuruta fujo uthie njaga kuruta nguo auta macio matuma mundu ringi onie mundu oniko tumenyaga na cieko no weru warehero mundu ucio kanjia kurora na thutha ni kiki anjiki karehego ru moka higo mundu na murimo wa hakiri oka tuwa history tukwa history kun mundu ra murehe na tukwa history ya mundu ucio tugacoka tugathima hakiri hejire tuthomithĩtie uthima hakiri na gucoka kuria ciuria kuringana na njĩra mundu egutuhere tukumenya mundu kweri ena murimo munawa wa hakiri tukuma no gututhondeka uria tugwikata tukumuthondeka andu tuwa makigaje gutire ndonyo nyumeraga muguruki na gutire maundu ta macio taru kwa kuria kandara kwanja ni kandara ha witu ni kandara mwena ule wa Murang'a County kuna duka iri cia kandara handu hetagwo twetaga gatundu gatundu o ta gatundu ire mugondu gatundu o ta gatundu ire riu tui ya muheshimiwa president haya riu rire kitu kihoro wa muthigo turore horo wa riri wakiru gitagwo stress na soka turore kaida kangi tusikira tuhutie depression hanini stress ni taki well stress division ni hari ritwa ria gikuyu tungihuthira ya kuga stress ni kuga atia no ithuothe twi ritwa ria stress nginya atumia akoro nginya ciana ndwaga kuigwa mundu akiuga ndina stress no stress tukiuga mundu na stress tukiuga tukimaanisha ati hena kiundu kirathumbura mundu na kindu kiu kirathumbura mundu ringi gatukambia gutuika kugana wasiwasi kwambiria kugia ringi kindu kiu kiramuthumbura giatuma aigue timukenu iyo ndio twitaga stress na stress no iko arigiko kana reciria we nario ni stress njega well stress ciganetio maita mere harira twitaga na githungu positive stress harira twitaga negative stress no andu aingi makihuthira ritwa riu ria stress makoma kinini iyo negative ikindu kiraguthumbura ingitwa kwengerekano cia positive stress tariu uciara mwana kindu kiega no uciara mwana ngiukana maundu makio mutumia ucio waheo mwana hata kwina stress tondu ni heo responsibilities nyaga na maundu mangetareka gata atarekaga ituge no heo promotion thini wa wira no heo responsibilities nyingi iyo ni positive stress ni njega no no wagena ki nambia kwambiria kwirura riu twenda tu munene ri andu aya kwandire mathagate ndirio kiraga no heo responsibilities ko ni positive stress negative stress ni area for example no go examples tawe example ya negative stress ni higora ongeruzu wera tawe tuga na utawera na wafutu wera kana gikukia mundu ukuhireiria iyo itawo negative stress so stress no iko positive na iko negative haya kuni mithemba ya stress
mithemba stress ndio ndagutariria riu ya positive na negative stress no tuuria tiriri stress ri yumanaga na ke na githungu no tuge the sources of stress na stress kaigi yumanaga kuma kwi maundu mana number 1 no you make way the environment na gikunikire maundu mana maturigiceirie tariu ugo nirona kwina weather kwina ni gutire na mbura kwina no tuge na kwina drought gutire na mai makwigana ndio ni source of stress kiri turigiceirie na nirona kurigana kuria mundu aimite mahiu ni marakua irio ni ciraga mai na ifuni turekata interrelation ndio stress from the environment ege stress ya kuma from an environment ni negene etuge haria raikara ni next to a stage ya matatu kana hakuina na kanitha na kanitha no marahurira moto kuhidisha thadi gukoma ndio stress another example ya stress kuma environment traffic jam itho the night of net way muria ngari hinya te Nairobi so stress yo higora drive kana ugethie wira ine ndio ni stress so issue environmental another type of stress affectaga adu ni ira twetaga social stress ithuo the twihara tumite ego muthuri wa mundu mutumia wa mundu mwana wa mundu na etuga muthuri wa mundu ina responsibilities zile wina cio waku nyumba kurihira ciana school fees wethera ciana kindu gia kuria angiko kurikana no retha mbeca ciaku no rafidi ciana ciaku ri ni stress ni kadia ni muthemba stress okay yo tumitaga social stress hari stress igitutaga na githungu physiological na physiological stress kaigi ukanaga kurigana na maundu maria uraigua mwiri-ini waku kai tugawe murwaru murimu mona murimu ucio ni source of stress tugawe na cancer na diabetes o murimu wothe is a source of stress na ruhe stress ya kana ile tuga yuka kurigana ria mundu areciria mundu kaigi hinde ciothe kwa ageciria maundu negative maundu maria hinde ciothe gutika undu positive akorwo enako yo twitaga stress ya imana na ke ameshiria so stress duno cigana ni maita maciumana kurigana kuria raikara uria hana kana ye murwaru na maundu macio na mundu amenyaga na stress na maundu maria areka no ria arauga leo science ya kwani mundu na stress ri ambie kwa na stress ri he maundu mahanya kana mwiri-ini wa mundu etuge for example twabire na kiogo kaigi andu magabire kwa na stress maga toro kana amo makabia utuone ni mutwe na utidoge shiria kaundu karaga kara uthumbura wathi weka kaundu karirikana so ukona concentration yaku tijega eyo wathi wira-ini waku ndu hata gwika atia kurumira wira-ini waku stress ni affect nginya memory ukona ni weka atia ni rariganirwo kurikana stress iyo ri ru hau ni kiongo nyama cia mwiri kaigi andu mera stress kuku cia nda-ini mugongo maigua magituru okay aria ngi kurigana stress haria kinyete nona ni mabagiria kurakara na ihenya mundu wamena kaundu kanini igatagirwo kurakaria mundu kana mundu cio arakara agotika irritable na githungu icio ni cio ndariri imwe cia kuonania mundu na stress na kuri mathia nginya mageka kiundu kiuru riu stress ungimirekereria ethie muno ri ni gutwikaga ikambiria gutwika ni raguthumbura hindi ciothe kugea na wore hindi ciothe na kugea na wasiwasi hindi ciothe iyo na githungu tumitaga anxiety na anxiety geka nini katika ogekoru ni part of the everyday life na stress hindi ciothe ko werejo riu uge they don't uraguthumbura ugiaguthira na ihenya ri niguru mundu athia gatikagea na ke na depression na depression ni ajuru no depression ni depression ni wabiri ha stress oka anxiety final stage ya the no gya kusolve mathina maria wena mori ndo tuga mundu na ke na depression depression ni ru bilitariria nitaki depression na gikuno tugire ni murimu wa kwa gikeno na mundu wena murimu wa depression kaigi aigua hindi ciothe atari gikeno thikirite akaigua maisha ti mega kabiria kona tari na rucio na ndo kiega na ngamuda ngiye kuna maundu ma andu aria utikirukira gukenia na batu kabiria kwa gatoro kana toro ukongerereka kwenda magia na depression makakoro marako mahindi ciothe muthenya na ke utuko no andu aigi higwa mena stress toro maga toro tombo ukaga gwika atia kuhorera eko relax no tombo kabia utoma signals different parts of the body no thini wake ukabia kugia uturwo ugo gutaragiria gukonyama kuigua ke kuigua menoga
wagea so hena ya hopelessness ya kuigwa mundu anogete kwaga toro number 4 kuya na appetite kaigi andu ni appetite inyihaga kwenda kuria irio kona mundu wina depression ndenda kuria ari gram thenya mugima ataweka atia ate kuria kana kare irio giciko kimwe kigo ne katia na iganira no ona opposite yo guore kwenda kuria muno ri no sign ya depression ru kuligana depression yo ri mundu yakinya ndege akabia kuona dina kwa rucio dina rucio rwakwa igi mundu akabia ginya gwiciria kwiyuraga tareke rito ke horodo wa stress na toro na njira ya uria andu turikarania nao socially etiga maundu maria turikarania nao taru ungirora ni tuge de muthuri ndiragio ni mutumia wakwa na ndiramuona hwaini gwikatia ina stress leo ni ndiro kare wara stress well ogigwa tuwetaka mundu ciothe hiri ciothe ungena hena kindu gikira tuma wena stress iria go solve ndino cio ina gu etuga for example ni besha chirago dubura eda wera kana ile mundu ngekata uteithiriria etuga ina mathina mara make nyumbani ni maundu bacio wajira ma family rigi muteta gutwara na mutumia waku the best way ni guthii wetha mutarani kana mundu no the pastor wanyu kana ithie ku best couple andu ra trust magekata mageta kuigirira uhoro ucio mamuteithiririe iyo itago positive coping mechanism no rukuria andu amwe magena mathina ta macio muciini rigi mategwa na atumia ao moya kitu twitaga negative coping mechanisms maundu negative oko ni muthuri akambiriria wethi njohi ni muno kana akambiriria gwetha kamucii kange icio citagwo negative coping mechanisms na wambiria kuigira maundu me negative coping mechanisms thina no guthii ukiongagirira tuge for example wambiria guthii kunywa njohi ndiheanagwo ni mbeca etigo kogo ko mucii waku ni thina wa mbeca uratumite muhitani na mutumia waku ri ndu ukiongerera na njohi wambiria gukinywa ri ndu wikurehe merimu na ndu ukurehe mathina ma watho ni uguthii rigi twarithie ngari kana mfuruga neba so maundu macio maguthii makuongereire ko tuga mundu angiona ena stress hena kindu kiramurehera maundu magwiciria muno thihe pastor wanyu thihe mundu ungihota guteithiriria kana kansora mundu ukata ukwarira ni mweke ata guteithiriria kweheria mathina macio yana kire topic ino kana direct ino yigie uhoro wa mecire topic ino muno nitakwenjera turenjera nikirona ngithie ngiruga ngaruga haria no hindi turenjia kurira kindu tugakirira kiika thiku ici nirona nginya kuri andu maroragana gukora mundu ni ekagiko utangiciria ni kia mundu wa ni mundu weka tugimita stress ka tugimita depression ka tugimita no maramari well how tiaru no tugire ni ituma adumeke crime na crime rada twaderirio muthiri rada twaderirie crime yake ya uragani leo no ndo uria oturo uhana ri stress ni play a very big part adamu matira mawira ciana yuthi rari kia cukuru ikaga mawira magacoka icagini aria me mawira iniri magati kwa trained so maundu macio mothe mara affect the family ri ni mara build up in your then wa mwiri wako ika cause stress no stress kuigana uria wake na stress ri mundu ina stress alia in 3 ways number 1 no alia anger kurakara ukamenya uri mu ni stress ira mugia kaundu kanini nyarakarire murakaranie ru higo warakara ri iguru ukwa no iki atia no ugere mundu ungero wanyita mundu cio na stress iconic ni ile maundu matugira negative coping mechanisms adi kunywa njohi oka mucini ngere murwaru ri mureu mabia kufunga na mutumia wake ri mane kumugera ngero so hena stress hena drugs of abuse either cia kurevia njohi the party yayo fagi inanywa muno maturaini na kaigi ciana nginya ci primary school nginya secondary school ciabiria kunywa fangi so mundu ayuka gutwika kurikana ora mundu betu ore fagino ni gutuma mundu eketa agirengero so njohi fagi mugoka dawa icio cia kurevia ri no ituma mundu commit crime mundu wa commit crime kana agere mundu ngengero agikorwo ena murimu wa hakiri he mirimu igituma ugere mundu ngero na murimu mo ugituma mundu agere ngero no cio kuga wa depression cio akoigwa ndu ina gikeno wata kuga tano ona mutumia rigia kiraga twana twake acoka gekata akeyuraga tuge magihite ni muthuri wake kaigi mutu atumia cimeka mitugo niguo yarenda ciana ciake yarenda yego nekwenda kwiyuraga no kona titiru ndeyuraga ndenyikare ciana ici ciakwa gucitigira ke ngucitigira thina rigi muthuri ni akuhikia mutumia ungi so mutumia ucio aigaga reke njuraga ciana ciakwa ni ndeyurage tuherere thina ucio so mirimo ya hakiri ta depression no itumeke
maũndũ ta mamwe agerengere yo ni hari thina ungi ungituma mundu agerengere yo mundu kindu gitwita na githungu personality personality no tugire ni mumbere wa mundu he disorder imwe ya personality tumitaga na githungu antisocial personality disorder ada ona makigera andu ngero hindi ciothe kajaki raping andu acio makorwo kaingĩ mena antisocial personality disorder no ngithie prison umeke assessment about 75% makorwo mena thĩna ũcio wa antisocial personality disorder ndageta wikarania na andu no nginya ngero no nginya niguo obetu rucio ru ni mahĩtia make na nĩ mũmbĩre nginya nginya kuohona nĩ mũmbĩre rĩu no nginya ehererio for society kũrĩ andũ marĩ kweheria ndĩ ũkĩgera ngero gũthiĩ na mbere na gũkĩũragana gũthiĩ na mbere na gwĩka raping na carjacking no nginya meherio from the society mũciĩ no amenyekana gakĩgĩa na nyamũ ĩyo antisocial personality disorder mũndũ wĩna thĩna ũcio wa personality disorder kaingĩ on top of causing maũndũ macio twerana kaingĩ ona makuhũra kana makũgera ngero matiguaga thithi they are not remorseful ndaheraga no tare mundu no agĩwikira ngero ne icoka kwĩyũria ndahĩtire na ngokaga kuga nĩ sorry na ngokaga nĩ sorry mundu ina antisocial personality disorder ona gĩkũraga ona gũthiĩ njohi na bana na celebrate na ndaigwe no nĩ right yake gwĩka atĩa gwĩka ũguo rĩu mũndũ ena thĩna ta ũcio kaingĩ tondũ treatment tukoragwo twĩ nayo kaingĩ rĩu nĩmo manyitaga makohwo nĩ watho makeherio from the society no ho nĩkũ ndakegĩrwo nĩ ho ate wangĩohwo ahingĩrwo nĩ ecokagĩra we kaingĩ ndaramenya ũcio nĩ mũmbĩre wake kana nĩ ũmũhe ndawa kana nĩ ũmũhingĩre ndacenjagia he handũ kũhutĩtie waiga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna stress ariaktaga na maũndũ matatũ wa gwetatu gũkorwo mũndũ ena akonania marakara o rĩmwe mau mangĩ okay rĩu mũndũ wĩna stress nĩ tũiga no agĩe na anger na react ũguo kũrĩ angĩ tuga they freeze ko freeze no adakaria no to no adakaria rĩ gakũreact ũrĩa kũreact rĩ nĩ kũwithdraw ngehenga gagũkwarĩria ngeheria no ndina marakara thĩinĩ yo ĩtagwo freeze no mathĩna mayo na nĩ very common tondũ nĩ wonaga andũ mahĩtania mũciĩ no igua andũ magĩkwĩra gwakwa mũciĩ gũtirĩ kĩ tũtiraranĩria na tondũ nyamũ ĩtagwo freeze ũkawithdraw then the other one na andũ aingĩ anga nĩ twatwara tũikare hau tanamba gũthiĩ ĩngĩ ya gatatũ ĩyo ya gũkiranĩra nĩyo mũno ya gũkiranĩra nĩ common tondũ mũndũ waria kiũguo kaingĩ mũndũ agakĩagĩra mũndũ ũyũ athiĩ mũciĩ kana kambĩra gũka mũciĩ mũcerere kana okorwo ti ũguo okorwo nĩ anyua njohi agathiĩ njohi-inĩ rĩu arĩũka igwa madamu ekire acha ndio memenyaga tondu ne ndoraga social media ngona atiriri kana ni wa block ana bra communication ya timio ni part ya stress part of stress runa wa gatatu ri ni combination ya anger na freeze lu mundu we wina anger na freeze at the same time ri a withdrawaga no thing anger enayo hekindu kratheruka geteiro hanini gike atia kihutio hanini geteiro gitaura editi wati munene muno tondu ru acio ni wona magera ngero wageria kuria kiria getumira agerengera ugitire katia no ni tondu wa mix yo ku withdraw na ukiriria thini kugira anga ada marora stress na depression ile naona makenanagia maundu macio he tungihota kuikarania nao stress affects mundu wothe na affects ithu wothe every day kila kimataga ni the reaction your reaction towards stress nigo gukwiraga stress adu amahota ku manage stress mahotha nyamũ ciĩtagwo positive coping mechanisms na positive coping mechanisms ni kumina atiriri wetha kihonia wanyita aya angi mari atina anga okorwo nĩ barabara magũtwarithagia ngari nĩ mwahĩngĩcana nĩ wona wahutia ngari yake wona okĩraga kambĩria ngakuruma no karimo irio karigwo mũndũ ndirakuruma nĩ mũndũ ũroneka ngĩheka gĩtĩo nĩ tondũ wa stress kaingĩ mũndũ ũcio mũciĩ nĩ gwacoka kwĩyũria nĩ ta kĩtũmire ndũmĩrĩri ũcio na kaũndũ gake makania just because of that stress tũgwĩka atĩa rĩu well stress as takwĩra nĩ part of life na nĩ ngwĩrire stress is not always negative niko mean stress hititio ndiko werejo kwi stress njega na kwi stress ijo stress is njega ni for example tuge wina kigeranio
wero Molina ngagwitiria kigeranio no gena stress no pia kwa na wasi kidorekete ata ndure prepare riu tono heo deadline ri ugabiria guthoma na hinya ri go take measures cia gukapass kigeranio kiu you put more energy yo ito positive stress to ni gutuma wike atia okay wirutanirie uhituka kigeranio no rumundu uri umiure negative ri aige he ni ndikita guthoma mwalimu ucio ni moru no no cio amiona negative we ko ndakita ku put more energy into kujondia go kigeranio so there is positive stress which is good and ejega na to experience every day ku negative stress. Hatareke tukihoro wa kindu kingiru ndirona muturire-ini na kiragia andu aingi muno kwina mwishitaru twimakaga githurano ici kwina githurano ukona ringi mundu ni aragia na stress na kuona andu aria mararia uteti-ini taru ahiguria TV ukona ni arakara o rimwe andu kana ngwetire mundu tocio ringi marakara kuri andu amwe no mutarongo ndi wa mung'ethaniro ri ndona thirikari ikigeria kuga maundu maria mega ikite ri ndaigua ndi na kindu kirathiruka na kiuru ngoro-ini ango ndi wa Jubilee for example ri ndona ndoko ndi makiaria ngai wa kindu kirathiruka na ku any stress kana ni ndu etumitaga ndu eo digiuga ni stress no way guti mundu endetwo ni andu othe 100% na ona siasa ndungeno ni andu othe kuri mundu ukona bica yaku ona taruo wa Mr. Getheji kuri mundu ukuonaga akaigua ngina no ahorie kwa hiyo tibigi mit class ni stress yo no jugire ni kuringana na mundu endete andu aria endete na aria na msimamo wake tori kuri mundu urege utenda angania mundu amitugo yake haya ihoro wa riri andu marabet andu makoya kiria makabet kora mundu rati dakibet ni hakirira niki kirathi ginya gatika ni aje kuruta wira ucio ndarenda gutiga ndarahota gutiga kana akanjiria kaundu anatuge ka thigara kunyua ndakahota gutiga mundu ucio ndindujirie ni meciria well he behavior he mitugo tugo ni addictive mundu abagiriria kindu ta kunywa njohi ri kaingi mundu abagiriria kunywa njohi shufu emwe mundu igaga kegathie ngari relax nake arata kana ne kadika past time higo ne guthie bana uge ne ukunywa shufu emwe kana shufu igire na winuke higo tuga njohi one ayada control no as already can get in that behavior changes shokaga thini wa tobo in the brain here hado twitaga motivation center motivation center not ugire ni hadu hatumaga mundu ekire kio heka ndukari areka ituge mwana we shukuru oko we shukuru kana we college motivation center ni tumaga wekirire uhituke igeranio ni urekie college oko wadike tutagoko kwa inoro motivation center ni tumaga ukire tene we prepare na ukeke presentation ruhigoro oraberia behavior no ya indo cia njohi kana guthaka itago betting system yo itago motivation center how ni maundu macio mathia ukora ukio kuria maundu macio mathia maka produce chemical itago dopamine ni chemical tumaga mundu teke kire addicted ni tumaga tuteke motivated ukirekera uko ukewera uhutika kigeranio ruda cia kurevia njohi thigara kana betting thi kwa system yo igatuma chemical yo yake ate wanywa njohi ukaigwa gikeno because the chemical ni produce onene igora beti wa winire chemical yake kate ikaongereka thini wa tobo ukagena gikeno ugatuika igakugucia egerie rege tatu gikate na nikigituma nginya aria marahotwo no marenda guthiko makienda gwikate so slowly re system yo gukwiraga ya motivation re ya convert into an addiction that working level of addiction you have no control lugeta kuga omothe di wekata di kubet kana omothe di wekata di kunywa njohi ukona okera kiroko kana wage na besha wathi he machine issue kana wathi ba oko kuringana kiria gutukite addicted you have to a system no lose control free will no kedu kuria kwa so rule okera hede sho gathi keke betting and to betting ni danonado mayuka kwa ofici mundu agitoga urigirire betting agathia betete aruzete everything finally ginya karuzi ukone nyumba teno yekata kabet everything na todo ni system ya betting ni create the addiction center so you cannot control hindira gita na kuguka muruguri wakora mundu akirogota maratathire ama maiga ati ni kurogwo
Well, etagwo abnormal behavior. Taro ngithi na ku icagi-inĩ wone mũndũ rĩngĩ arathiĩ atarĩ na nguo kana arathiĩ akĩrumanaga kana arathiĩ areka maũndũ matarĩ ma kawaida. Tũtikiuga mũndũ ũcio nĩ korogu. Most likely icio nĩ ndariri ciake cia mĩrimũ. Mũrimũ wa hakiri. Na mĩrimũ ya hakiri nĩ mĩingĩ mũno. Taro mabuku-inĩ tũkorwo tuna mĩrimũ more than 200. Magana merĩ ya hakiri. Ya hakiri. No rĩu taro ũcio ũranjĩra nĩ ũrĩa rĩngĩ kaingĩ urehagwo rĩngĩ nĩ ndawa cia kũrebia iga take over ugatuĩka mentally sick. Rĩu andũ acio nĩ wona exhibit mĩtugo ya abnormal behavior. No na rĩndĩ happy na ona na thuti ũguo no ngode na mental illness. Ndĩ mwega nĩ ndathiĩ office na ndĩ smart. No ndũngĩmenya ndĩ na kĩ na mental illness kinya twambĩrĩria gwĩka atĩa kwaria. Koguo hena spectrum nene kuma kwĩ normal behavior to extreme behavior ta ũranjĩra ya kũngania maratathi na ũrĩa kĩrutaga fujo from normal to kĩrĩa. Mudada na umenyekana na kũrio ciũria na gwĩkwo assessment. Mũndũ ũcio no athondeke ko ũcio ũngĩkora mũndũ wĩna abnormal behavior. Mũndũ wothe wĩna abnormal behavior nĩ wega andũ akĩmeke atĩa mamũtware he ndagĩtarĩ. After assessment rĩ nĩguo mũrimũ wake ũkũmenyekana mũrimũ mũna. Na mĩrimũ mĩingĩ ya mental nĩ ĩrĩ ndawa. Almost all of them nĩ ĩrĩ ndawa. Na andũ aingĩ mangĩnyua ndawa nginya cio ũrĩga nĩ mũnganagia maratathi icokaga back to normal. Nĩ ngwenda tũrorere andũ arĩa maratwĩrorera nĩgetha tũrore ciũria iria mangĩkorwo nacio nĩgetha tũrore kana he ciũria tũngĩhota gũcenjia. Njĩtagwo Ciko Munjo geithia ndagĩtarĩ mũno topic ĩyo nĩ njega mũno. Niĩ nĩ njiguaga ndatuĩka excited afterward kana thutha ũcio ngaigua mũtwe wanjia kũndĩa rĩngĩ ngaigua ndĩna marakara ngĩenda kwaria na mũndũ kwĩna kĩndũ gĩkoragwo na rĩngĩ kwĩna kĩndũ kĩrathumbũra ndiũĩ nĩkĩ ingĩka atĩa. Rĩu icio nĩcio ndariri iria ngugaga ciake cia stress tondũ atũra na igua mwĩrĩ wake ũgĩka atĩa tarĩ kũhiũhora ũraika atĩa ũrahiũha mũndũ nĩguo aiguaga mũndũ aiguaga tense ona igua ngoro yaku ĩkĩambĩrĩria gwĩka atĩa kũhũra makĩria kana warora moko ũkambĩrĩria kuona nĩ weka atĩa nĩũrathĩna mũno. Rĩu kũringana the other symptoms angĩkorwo nĩ ũraturwo nĩ mũtwe nĩ ũraga toro the best thing ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩguo assesswo kana nĩ stress kana nĩtũkĩta depression kana anxiety nĩguo ũthondekwo. Nĩ wega mũno. Haya, ndawa ya stress nĩ ĩrĩkũ na ũgeithie andũ othe a Matara gũkũ Gatũndũ no Icegũ John Njogu wa Matara? Stress tugire stress ni condition ĩngĩtũma mwĩrĩ ũtuĩke kĩ ũgĩe na worry. So dawa ya stress nĩ gũcoka ũkareka atĩa kana gũthumbũra. Na tugire stress ĩ affect mũndũ wothe no stress ti mũrimũ until we symptoms cio ndakwĩra. Haya, njĩtagwo Praise Ciko mũrĩega ndagĩtarĩ. Niĩ mwana wakwa nĩ atũtigire mĩeri 10 mĩthiru ndĩkoraga ngĩrakara na ihenya na kũigua menete andũ othe. Hihi nĩ stress? Tugire kwĩ positive na negative stress. Na twaiga cruise mũndũ umwendete nĩkĩ nĩ stress. Mũcio ũrĩa ingĩenda mũtumia ũcio eke nĩ athiĩ onekane kana ĩyo nĩ yumĩte stress ĩgatuĩka kĩ depression. Tondũ korwo nĩ depression no nginya geke atĩa aheo ndawa. Angĩkorwo nĩ stress nĩ ekwarĩrio na ĩrore gwĩka atĩa ahote gũkũpuna na rose ĩyo yake. So nĩ wega onekanĩte nĩ ndagĩtarĩ nĩguo eke assessment. Njoroge nĩ thumbũragwo mũno nĩ ulcers. Njũrĩria ndagĩtarĩ kana icio nĩ itwaranaga na stress. Njĩtagwo Graciela Sanchez. Okay. Stress uria ngugite nĩ maũndũ maingĩ mũno ĩrehaga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Twambĩrĩria na kĩongo. Stress no ĩrehe gũturwo nĩ kĩongo. Tũharũrũkĩte ũguo stress nĩ tũmaga andũ maigue kanua karĩ dry. Tũharũrũkĩte ũguo tũkĩte he ngoro. Stress nĩ tũmaga mĩrimũ ya ngoro ĩgĩe. Na nĩ tũmaga nginya mĩrimũ ta hypertension ĩgĩkĩte yongerereke. Stress wĩna mũrimũ ona tocio wa ulcers nĩ tũmaga the ulcers ĩtuĩke worse. Koguo stress nĩ tũmaga mĩrimũ, in fact stress nĩ tũmaga mĩrimũ yothe ĩtuĩke. Ũngĩkorwo na mũrimũ mũna stress hĩndĩ icio nĩ tũmaga mũrimũ ũcio ũtuĩke worse. Ũngĩkorwo na ulcers nĩ gũtuĩka worse. Ũngĩkorwo na hypertension nĩ gũtuĩka worse. Koguo rĩngĩ nĩ itwaranaga na stress. Haya, Fagi he mũndũ ndikana kũnyanyua kana kũgucia kanda kĩnyuaga ajetwo Moses Mune akaiga atĩrĩrĩ Fagi nĩ ĩrehagĩra meciria thĩna. Ũrĩa ndauga dawa ciothe cia kũrebia especially fangi na mahuti mangĩ mararĩo metagwo mũgũka. They are very risky. Mĩraa na mũgũka. He mĩraa na mũgũka. Mũgũka nĩ mahuti? Mahuti kaingĩ makũragio na gũkũ Embu. Na mĩraa kaingĩ nĩ ĩrĩa marĩaga gakoni kanja na kaingĩ kũragio kuma Meru. Dawa icio ciothe nĩ cikoragwo cina chemical. Tarũ fangi nĩ ĩrĩ chemical twĩtaga na gĩthũngũ tetrahydrocannabinoid.
wa smoke fagi yago ne thakame ikatola utobo yali tobo ethie affect chemicals iria ciothe cia affect mwiri wa mundu function through chemicals na igoda kwira chemical for example itago dopamine dopamine ituma utuke motivated ituma ukire uthie na iketa fagi yake ni ethia iko chemical chemical iketa yongerereka kulingana uria ubetwo no cause mulimu kaigi wetagwo schizophrenia no chiri mulimu wetagwo schizophrenia na mundu agiana schizophrenia kaigi mbere ya kuigua tari yo ni migambo ya tarona na kwirekereria giko na rigi kuigua guoya ukona ugithia handu nirekate twarumiro ni andu so fagire kido risk muno nituma mundu agena mirimo ya mental na mugoka ucio wagweta na mugoka na gurario ni andu ethi mugoka ni uri agetu muno ni andu ethi tondu number 1 gucia ni riko cina mira ya riko no ni wati munene muno tondu oria cina citu ciathi irete mugoka na mira no wonyingi cirekate irathuka ni vitane nyonaga ciana nyingi muno ngereherwo mwana wathire form 1 na max njega muno adi form 1 akabia kunywa fagi kana akabia kula mugoka agire kunya form 4 grade yake kaharuka by any chance agihituka the university kana the college ngora ndia ndagerekia tondu oria ndaisho adia huthirete no gucira cirukitie ke hakiri ko guthomaga wake ndagita gwikata ndagihota guthoma so no ni gwati munene haya kuliganirwo ni maundu na ihenya ni thina hihi for example kuliganirwo ati ni andu twanonana de kundu witagwo hola jitagwo makileti wa ngoi kiriganiro ni dalili ya mirimu mingi muno na ruha for example twaria uhoro wa kuligana murimo wa depression twiga kaigi twambiria kuga kuliganiro ni nomo ithuothe tuliganagirwo muna riganagirwo hari kuigite service yake hari kuigite bahasha hari kuigite documents yake kuliganiro ni kawaida na kuliganiro kwa kawaida kutia affect tutikale safaga tamutari murimo twabagiria classify kuliganiro tari murimo agikorwo kuliganiro ni wathi gwituka hawasi ni kwatuma na ni kwathi ukiongererekaga initially origanagirwo hari gite savi hari gite besha babia kuligana ni andu aitura watu gana mundu kaiga he wagane mwana wangania mundu ataweka ate na tigukura gucio no gutume mundu aliganirwo no ni kuri murimu ituma mundu agena murimu ucio wa kuliganirwo hai ni wega muno mundu agihota atia go control stress ni dina stress jenda kwaria na mundu na ndiendaga mundu uranjariria horagia thimu tondu ndirenda nginya kuhurirwo then gutiri kindu nyendaga kuria onaki dina stress nyendaga wikara handu ndi wika stress ni manageable stress ni manageable na ne kule ya mutwita kana githungu relaxation techniques tauge kwa stress muno ona higo atwarithia gari na in the traffic jam twiraga mundu describe igire tu cia utithiriria mundu wina stress hari mutwiraga mundu atiriri athi handu quiet ahinge maitho abirie ku recite maybe a word taru no recite kido a prayer is very critical ndoma hoya kuhoya it is very good relaxation kana ukagweta kido taru no uge uhinge maitho huruke handu wabirie kuga for example the Lord is my shepherd the Lord is my shepherd uhigite maitho in a very quiet environment ntishoka tugathomithia mundu how to relax the muscles twambiri na muscles cia kuma ciara twabatete uguo mithirimo uko nyariri da nginya kiongo mundu thomithitio how to relax the muscles na kulicite higua akirete handuri mundu ahota nigua relax wega muno another technique ni ko breathe in na ugigwa is all tense kana tira mundu athi aikare handu ikon hutie da ha mukwini ugu wame hutie ugu ri wabiririe ko breathe in very deeply thini wa maniuru uka hold it uka breathe so deeply like you uka hold then you breathe out through the mouth slowly if you do like that for might take commute you can make one relax tara tara rege makoro mereto atia thigweka guthi kwariria andu handu kana thie yes taru tuge guka interview ino ndegwa atia gweka atia so bere kwikira studio ri no jikare hauja juke kafere mbere ya madha matukiranite wikara hau nya bire ku relax ngira maitho makwa abire jeherie hakiri ciakwa kuma he studio presentation in a studio they must spread out yabire ku recite the Lord is my shepherd jeherie my thoughts from there kida they wake at then as I do all go down na kuhagia very deeply
I relax. Yoka go igwa reudi. Very cool. Got a face and face the audience. Muti ya turati hetoni damya ni hea dogo okobuthuka gai. Kiria muruna hiyo ni maundu ma andu Tawakorwo ni mwogo tumathina maku marakugia ona matira kuhutia no ni andu gunyuka na andu ara muriganitie automatically maundu komo ni muno tugiciaretwo thiini wa families tukiri na brothers itu tukiri na sisters tukiri na aciari aitu na gukira andu twakanite no mihaka twagiana no ndu wa mihaka kana nguko ni ciikire ate icikire coka mugoda gwitu so stress ya mundu ungi no gena stress no ndu wa mugwiciriria wa mundu ungi kana mundu muragiana ka mundu wa gutwara igoti-ini acio maundu mothe haya niĩ ndĩkoraga ngĩarĩria na meciria makwa makoragwo kũraihu ona no ũnjarĩrie thitũke nĩ stress kana nĩkĩ njĩtagwo Cecilia Ndung'u iyo ya Cecilia most likely atakuwa stress no age practice kana ona mutarani he techniques nyingi mutukomdalia mundu wa choose technique iria ekwenda no ile joy njega muno niyo ya kuhinga maitho ugaikara thi ukaiga kahoya ukaiga mahoya wega in a very quiet environment you feel very much relaxed na mundu agithie kiaragiriria haya andu aria mariaga muguka njigua makigati nini na stress na nituma mundu igete thingi icio tocitana githungu meds ni maundu matari mama otoga ciana cikiheo bangi ciragwo ati waheo bangi nyo kuhituka kigeranio cicitagwo maundu matari na scientific basis na ni maundu ma kuheneria mundu ni gweke ate aigire into mutago ucio wa shaitani wa kuria muguka twana tu ni kuri stress utimutagia stress ona mwana wa rukenge agiohwo na ve age kuhingurwo na thigumire iyo ni stress ndi classify the stress in mede bena ya environment ya social yo ndi kire environment nenda kuhingurwo na pe so ni ekulira tondu wa stress not ya gwiciria eto ya ugoko gwiciria horo wa kire in case ya mwana stress ni ya kuhuta kana discomfort haya nigetha ngurekererie uyu retirete all day kitruguru araiga atiri my brother's wife agiria mwana no nginya aruge mutwe na thaici ikoretwo i was arugaga mutwe na mĩako kanyitana nginya ndari ndonge otagwika ucio akaragwa rithina uriko kuri atumia othe mangiheo mwana higwa mutumia enada he chemicals chiko shiguru muno he chemical itako progesterone ni hormone na progesterone itumaga dade kae gwekate ndikae kuma higwa mutumia aciara chemicals icio ni harukaga the muno so to suspect atumia ingi onongera atumia ingi maheo mwana kaingĩ nĩ makoragwo me tugane ni mude icio citagwo normal blues nĩcio tithina ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ no nĩ gũkoragwo kwĩna percentage ni 3% ya atumia arĩa maheo ciana magĩa na nyamũ ĩtagwo postpartum depression koguo angĩkorwo nĩ mũtumia hĩndĩ ciothe aheo mwana nĩ ararwara ĩyo ĩtagwo postpartum depression kana onete ndagĩtarĩ haya ikurakara munana na ihenya ya stress kunitwo ni ikoro ikira ya stress kurakara no ko ari stress na no ko ari murimo icio ni mundu gitwa wa mwarari kuria kundu gitwa Bungoma thome kia mwisho na kama ndiro na ndio kana gukuria kimwe nake tugitiriha mundu aranjira ati tore ndagitari nike nyitagwo ni stress thutha timu yakwa ya ira nyitaga baru taru tige ira support Manchester United ya hotwo well to get stress from the environment it's only disappointment muda get disappointment yaka expect gari no nginya yake ate I get stressed I discomfortable and I am comfortable nega muda ko timu yako kuhotwo it's a source of stress rĩu nĩ ngenda gũkũrekereria ndagĩtarĩ nĩgetha rĩrĩ ũgĩthiĩ nĩ ũkũthiĩte handũ kwenda kamba gũkinya nĩ tũgũkũrekereria nĩ twakena mũno no tũgũgwĩta rĩngĩ nĩgetha tũrore nyamũ ta mũrimũ ũcio ĩtagwo schizophrenia we nĩrĩa mũndũ ehingagĩra na ndenda kwaria na mũndũ toka discuss tondũ mĩrimũ ya mental symptoms kaingĩ cikio farap kuna mũrimũ symptoms nĩ ici icira farap na mũrimũ ũyũ ũngĩ so nĩ tũkaria hingo ĩngĩ twoka thengio mũno ndagĩtarĩ gatere nĩ twakena mũno asante sana thengio mũno ũrathiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ya Inoro rũcinĩ na ndũgakamĩra thiĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha twaranĩrie na mũini witũ mũthenya wa mũthenya wetagwo Naftali na Kamau Kang'ethe marĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tũgũthiĩ mweka ũmwe twaranĩrie na mũndũ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Waweru wa Nyambura nĩgetha twĩre harĩa arĩ kahinda gatarĩ kũraya nĩgetha tũgĩcoke twakĩmenya nĩ atĩa kahinda getĩtĩkĩria
ni tukwaranirie na Waweru getha twire kuria kurathi na mbere kuithio kindu gitagwo kura mundu gucoka maundero ati no wite no urie kiure kimwe kamwira Waweru tunyihanike nake kuri ndagitari rege muno ndagitari geitheka he mundu ungiuga ati thiini wa maisha make ma muthenya uturo-ini wake ati ni gutukaga atari arage stress gutire stress ni kawaida ni normal neguo tero no gojoro garati ya kihuta hutia thimu on stress ndio marawi tondu ndahata kulira atira stress ya fitwa everybody gwithikira ukura olingo akura mundu akirite ika ethikeire ni tena kieha ni tena ki mundu tocio agiteithika atia tondu kuria ndugi muno matida methikeire iyo ni dalili ya maundu maingi muno no ikorwo ni stress no ikorwo ni depression no ikorwo ni murimu ungi niguo nguga mirimu ya hakiri tutimikaga diagnosis na symptom kamwe tumikaga diagnosis na twarihe symptoms nyingi tukaciclassify tukaiga uwerethikira tondu wa depression uwerethikira na schizophrenia uwerethikira na anxiety na uguo no ndo itiganite hele mutugwa gukirwa atiriri ati ucio na malaria ma kuguruka kwi malaria metagwo cerebral malaria na kwi mirimu ya mental cerebral malaria ni hingura parasites germs cia malaria cithite tombo ikahutia tombo na cerebral malaria iko very risky ukiaga guthondekwo within 3-4-7 days you are dead no kuri andu matata gutafuta utishia cerebral malaria na mirimu ya mental kuri maiga mirimu yothe ya mental ni mundu witu nyanyitwo ni cerebral malaria no ndiko cerebral malaria ko iki murimu no mamiheaga ritwa riu cerebral malaria no ndo wa stigma iria andu makomekete no wa guturwo kana kurio ni mutwe kaingi icon waturwo mutu no turwo ni itumi nyingi muno no koina malaria for example no turwo ni kiogo no wa stress no turwo ni itumi nyingi muno koguo kuturwo ni mutwe tuga ni symptom ni dalili ya murimu no nginya uthuthurio niguo urekana uraturwo ni kiogo ni gitumi kiriko kama he mundu uria kiuria kia mwisho atiriri ajeto Kamida Blessing ati koi mwire tumandikite wa wira wa mutuma mugatiokaga na nyanya iyo niki daru ugatonga mundu kindu akarehe kiria gitarikio ngwiciria urenda ndauga tutikota gu classify murimu na dalili ino imwe no nginya mundu cio eco evaluation niguo onekane ararehe murimu tondu wa memory ararehe murimu tondu ananyita ararehe ni murimu tondu wa mental retardation ararehe murimu tondu wa ke so dalili imwe ndikita gukwira mundu arwarite murimu muna no nginya ku assess thank you mama asante marakara kana kuhiukirwo kuhiukirwo nigo tukugete stress nigo kuraka nigo tukufage tukugete hatoiga ugiana stress reactions ithatu iyo niyo anga kuhiukirwo kana no freeze kana ko na combination ya anga freeze yoroga wekaga ati warakara kana wahiukirwo ngihiukirwo joaga tusafitwa gakari ngathigera akari ngathikira nyimbo cia kugoca mwathani hedo ne ndira we muci ndira we kundu ta guko ngihikirwo ndi guko ndi ndahikirwo ndi guko no anga ngihikirwo ri no guthingithia nyanjie guthoma ngathiti ngianagirira shita coping position skills ijega muno ugiana stress kana uigwa no wahiukirwo ri no shuru mamundu weka no thi hard you can take a walk kana uthi thikiriria a very good music ukigwa kisha kusharia kogo joroge does the positive way mundu arakara wa mwisho arakara kana hiukirwo ri auga ka umuthi ngumenyua yena maru niwe goguo eyo niyo tukuga itagwo negative coping mechanism tugira warakara kana wagia na stress ina maundu mara mangi guteithiriria tiga koya maundu mara mangi kuhere maundu negative tondu warakara thibanywa njohire njohire gucubira thina ucio na gugakia ro wakaru no tari kindu yoroga no igwe mataro macio makuwe no iwe warakara wikaga atia nie ni koina nyina ga ngogoyo no ngiura ndagitari